Kuingire ibuku rĩa Korintho wa mbere. Corinthians chapter 1 Korintho wa mbere ibuku rĩu rĩa mbere verse 26. mũhari wa 26. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thus, think of what you are when you are called. Not many of you were wise by human standards. Not many were influential. Not many were of noble birth. But God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. He chose the lowly things of this world and the despised things and the things that are not to nullify the things that are, so that no one may boast before him. It is because of him that you are in Christ Jesus, who has become for us our righteousness, holiness, and redemption. Therefore, it is written, let him who boasts, boast in the Lord. Amen. Rĩrĩ ariũ a ithe witũ kĩbara iwega mwĩtĩre ũrĩa mwetirwo naguo muone atĩ andũ arĩa ete atĩrĩ aingĩ ogĩ na ũgĩ wa gũkũ thĩ na hatirĩ aingĩ marĩ na hinya na hatirĩ aingĩ marĩ na igweta no rĩrĩ maũndũ marĩa monagwo ta marĩ ma ũrimũ gũkũ thĩ nĩmo Ngai athurire acionorithie andũ arĩa ogĩ namo. Ningĩ marĩa matarĩ na hinya gũkũ thĩ nĩmo Ngai athurire acionorithie marĩa marĩ hinya. Ningĩ maũndũ marĩa matarĩ bata gũkũ thĩ o marĩa mairagwo nĩ andũ gwata o marĩa matarĩ maũndũ kũrĩ nĩmo Ngai athurire nĩguo marĩa marĩ ho amatue ma tũhũ. Na nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe ũkwĩraha harĩ Ngai, no rĩrĩ nĩ tondũ wake inyuĩ mũtuĩkĩte a gũikara thĩinĩ wa Kristo Jesu, o we watuĩkire ũgĩ witũ umĩte kũrĩ Ngai na ũthingu witũ na gũtherio ona gũkũũrwo nĩguo gũtuĩke ta ũguo handĩkĩtwo atĩrĩ ũrĩa ũkwĩraha nĩerahe no ũndũ wa Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. First, okĩambĩrĩria God is saying this, Ngai arauga ũũ that it is in him, atĩ nĩ thĩinĩ wake. hallelujah, Hallelujah. or it is because of the Lord, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Mwathani, because of God the Father, tondũ wa Ngai ithe we are in Jesus Christ. twĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. He is the one Nĩwe who have shown us our Lord Jesus Christ. ũtuonetie Mwathani tu Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Who is Jesus? Jesu nĩwe ũ. Jesus is the one who brought the salvation of God. Jesu nĩ arehire ũhonokanio wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Amen. This is what the Lord says, Ũguo nĩguo Mwathani augaga that I'm the Lord Jehovah, atĩ nĩ niĩ Mwathani Jehova and apart from me na thengia niĩ there is no one else. gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe. Amen. He is the only Savior. We nowe wika mũhonokania. Hallelujah. Hallelujah. But Jesus Christ, No Jesu Kristo I want you to understand that rĩrĩa ũtaũkwo ũguo Jesus is a messenger. Jesu nĩ mũtũmwo. A messenger. Mũtũmwo. Hallelujah. Hallelujah. Sitaki ushindo ai. Kwani nimebadilisha maneno. Ndĩrenda ũrigwo kagarũrĩte ciugo. Or it is a false doctrine. Katarĩ ũrutani mũhĩtanu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is a message. Jesu nĩ mũtũmwo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Who is Jesus? Jesu nĩwe ũ. He is the messenger We nĩ mũtũmwo of the salvation of God. wa ũhonokanio wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. He is the messenger Jesu nĩ mũtũmwo of the salvation of God, wa ũhonokanio wa Ngai. Amen. which we could not afford. Ũrĩa tũtangĩahotire kwĩyonera. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
which you could not afford. urotangĩahotire kwĩgwatĩra. So he became the messenger Agĩtuĩka mũtũmwo of the new covenant, wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, the covenant of grace, kĩrĩkanĩro gĩa tha, so that we can all become the children of God. nĩgetha ithuothe tũtuĩke ciana cia Ngai. That's what the Lord is saying. Ũguo nĩkĩo Mwathani aroiga. Hallelujah. Hallelujah. It is because of him Nĩ tondũ wake we mwene we are in Jesus Christ. twĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Who have given us the wisdom. Ũrĩa ũtũhete ũũgĩ. The wisdom. Ũũgĩ. Which is this wisdom? Ũũgĩ ũyũ nĩguo ũrĩkũ? This wisdom, Ũũgĩ ũyũ rĩ, we should all acquire it. ithuothe twagĩrĩirwo kwĩgwatĩra. Hallelujah. Hallelujah. The wisdom of God, Ũũgĩ wa Ngai, which is the righteousness of God. ũrĩa nĩguo ũthingu wa Ngai. If you are using the righteousness, Angĩkorwo nĩ atũmĩra ũthingu, there is no other wisdom. gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ. That is the wisdom. Ũcio nĩguo ũũgĩ. Righteousness. Ũthingu. Becoming righteous. Gũtuĩka mũthingu. Which we are acquiring Ũrĩa tũregwatĩra through Jesus Christ. kũhĩtũkĩra Jesũ Kristo. Which we are acquiring. Ũrĩa tũregwatĩra. Hallelujah. Hallelujah. We are being clothed with righteousness Nĩ kũhumbĩrwo tũrahumbĩrwo na ũthingu from heaven. kuma igũrũ. And holiness, Naguo ũtheru, hallelujah, hallelujah, ni bidii yako. nĩ kĩo gĩaku. Holiness. Ũtheru. Being holy, Gũtuĩka mũtheru, God is commanding you to become holy. Ngai nĩ wathaga gwatha ũtuĩke mũtheru. Hallelujah. Hallelujah. He is commanding. Nĩ gwathana arathana. So it is your effort to seek the holiness. Ũguo nĩ kĩo gĩaku gũcaria ũtheru. Amen. But righteousness of God, No ũthingu wa Ngai, we are being clothed. ũcio nĩ kũhumbwo tũrahumbwo. Righteousness. Ũthingu. We are being clothed from heaven. Nĩ kũhumbwo tũrahumbwo naguo kuma igũrũ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That's why Abraham Na nĩkĩo Ibrahimu rĩ, believed God. agĩtĩkia Ngai. The way he believed God, Na ũrĩa etĩkirie Ngai naguo rĩ, it was accounted to him. ũgĩtua igũrũ rĩake, This man is righteous. mũndũ nĩ mũthingu. Munaelewa? Nĩ mwataũkwo? Hallelujah. Hallelujah. The way Abraham believed God, Njĩra ĩrĩa Ibrahimu etĩkirie Ngai nayo rĩ, akamwamini kabisa, akĩmwĩtĩkia biũ. akaamini Mungu ni wa ukweli. Agĩtĩkia Ngai nĩ wa ma. Hallelujah. Hallelujah. And he walked with God. Na agĩtwarana na Ngai. God himself accounted to him. Ngai we mwenyewe akĩmũtuĩra. Hallelujah. Hallelujah. This man is righteous. Mũndũ ũyũ nĩ mũthingu. Hallelujah. Hallelujah. So we are being clothed with the righteousness from above Nĩ kũmũ tũrahumbwo na ũthingu kuma igũrũ. because of how we are walking with God, Nĩ tondũ ũrĩa twatwarana na Ngai. because of how we believe God, Nĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai. because of how we fear the Lord. Nĩ tondũ ũrĩa twĩtigĩrĩte Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Again, Ningĩ, consider about Rahab. cũrania ũhoro wa Rahabu. Hallelujah. Hallelujah. Who was a prostitute. Ũrĩa warĩ mũmaraya. What did he do? What did she do? Nĩkĩ ekire? She assisted the people of the Lord. Ateithĩrĩria andũ a Ngai. She hid them. Akĩmahitha. The moment they entered in Jericho. Ihinda rĩrĩa maingĩrire Jericho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. When the Lord saw his works, Rĩrĩa Ngai onire mawĩra make, how she treated the people of the Lord. ũrĩa atigatia andũ acio Mwathani rĩ, Bwana akaamua, Ngai agĩtua this woman is righteous. mũtumia ũyũ nĩ mũthingu. Hallelujah. Hallelujah. Righteousness, Ũthingu rĩ, we are being clothed with the righteousness from above. nĩ kũmũ tũrahumbwo na ũthingu kuma igũrũ. You cannot clothe yourself with Wee righteousness. ndũngĩhota kwĩhumba na ũthingu. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And here is what the Lord is telling people. Na nĩ Mwathani eraga andũ, Tenda mema. ĩka wega, Tenda mema. ĩka wega. Amen. Because Rahab Nĩ tondũ Rahabu alifanyiwa mtakatifu tu atuirwo mũthingu tu wakati Mungu alimtazama rĩrĩa Ngai amũcũthĩrĩirie vile ametenda. ũrĩa eka.
amesaidia watu wa Mungu, nyateithiria andu a Ngai akawaficha. amahitha The moment they entered in Jericho, na ndo waikiria Jericho which was very dangerous undu wari ugwati muno to their lives, igura miturire yao automatically, o hau ri immediately, ihinda riu ri she was counted as a righteous woman. agitiwa ta mutumia muthingu. God forgot about her prostitutes. Ngai akiria ni undu maraya wake. Jesus. Hallelujah. Haleluya. Kuna mambo unaweza fanya Kwina maundu ungika upate righteousness automatically. ugie na uthingu hau. Why? Niki Not that you are righteous, tete muthingu not that you are righteous, tete muthingu but the acts you are doing, no shiko iroreka ri they are compared with a person who is righteous. iraringithanio na mundu muthingu. There is a way you can help a needy person. Wechira ugiteithia mundu ena mabata Hapana, needy a person. Unaelewa needy? mundu Inamaanisha nini? batarite Must. The needy people. andu ara andu agi. Hallelujah. Haleluya. There is an act you can act in the eyes of the Lord. Wikoge kama ine ma Ngai You can treat a person. utugatira mundu. Hallelujah. Haleluya. God will count you as a righteous person. Ngai we agutwitware mundu muthingu. Amen. That's why you are finding Na nikio rakorera in the churches that have not received the deliverance of God. thina makaja matamukireta ukuri wa Ngai. Oh, Jesus. Sio kama sisi, Titaithwe kama hizo dini. ta dini icio. Kuna watu wanafanya mema Kuna andu mekaga mawega and they are considered, these people are righteous. na matuago andu aya ni athingu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Why am I saying all this? Niki kiatuma auge maundu maya mothe. The righteousness comes from God. Uthingu ma kwi Ngai. The righteousness is given out by the Lord. Uthingu uheanagwo ni Mwathani. Amen. Hallelujah. Haleluya. But holiness, No naguo utheru. holiness, Utheru it is your duty, church. ni wira waku kanitha. It is your duty, church, Ni wira waku kanitha to seek holiness. kumatha utheru. Not that I'm so righteous, that's why I'm here. Si ati ni muthingu muno ati nikio ari haha. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. But I'm seeking the holiness of God. No ni kumatha aramatha utheru wa Ngai. And this is the only way Na eno njira tu that has been given to the church iheanĩtwo gwĩ kanitha that they shall see God. nĩgetha makona Ngai. Amen. Without holiness, Gũtarĩ ũtheru rĩ you shall not see God. ndũkona Ngai. You shall not see Jehovah. Ndũkona Jehova. That is an instruction to all people. Ũcio ũtarani kũrĩ andũ othe. Without holiness, Gũtarĩ ũtheru. again the Lord continued to instruct the church. Ningĩ Mwathani agĩthiĩ na mbere na kwĩra kanitha Seek peace with all people. caria thayũ na andũ othe. Seek peace with all people. Caria thayũ na andũ othe. Hallelujah. Haleluya. And holiness. Na ũtheru. Those two. Indo icio cierĩ. Seek peace with all people. Caria thayũ na andũ othe. And holiness. Na ũtheru. Why? Nĩkĩ? Wewe huwezi kuwa mtu ule wa kusengenya watu, Wewe kwa mũndũ wa gũcambagia andũ, kupigana na watu. kũhũranaga na andũ, Nyumbani wewe ndiye vita, mũciĩ we nĩwe haro, kuinukia watu. gũũkĩrĩra andũ. That is the instruction to the Lord. Ũcio nĩ gũtara wa Mwathani. Seek peace. Caria thayũ. Hata kama hataki amani, Onakorwo ndarenda thayũ, even if your neighbor hataki amani, onakorwo mũiganĩtie nake ndarenda thayũ, seek peace. we caria thayũ. Seek peace. Caria thayũ. Hallelujah. Haleluya. So that you cannot be accused Nĩgetha ndũgatuĩke wa gũthitangwo that you are not seeking peace. na twendwo wa caria thayũ. Violent. Gũmbara. So that you cannot be accused Nĩgetha ndũgathitangwo with all those things. na maũndũ macio mothe. Let us seek peace with all our neighbors. Nĩgetha tũcarie thayũ na arĩa tũriganĩtie nao. Amen. Let us seek peace with all our enemies. Tũcarie thayũ hamwe na thũ citũ ciothe. Amen. To seek
so that we cannot be accused. Ndio tukanashukirwo. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And holiness. Na utheru. Holiness. Oh Utheru. Jesus. We are the one we shall seek holiness. Na ithuĩ tũgũcaria ũtheru. Holiness, Ũtheru avoiding our wickedness, kũregana na waganu wothe, Amen. avoiding dhambi, kũregana na mehia, seeking holiness. tũcarie ũtheru. Amen. But righteousness, No ũthingu rĩ, we are being clothed from heaven. nĩ kũmũtũragwo kuma igũrũ. So, Koguo tell the Lord ĩra Mwathani to clothe you with His righteousness. akũhumbe na ũthingu wake, To clothe you with His righteousness. akũhumbe na ũthingu wake. Bwana pewe sifa. Mwathani arogoci. We are not righteous, Tũtirĩ athingu, but if we will be clothed with righteousness, no ũngĩhumbwo na ũthingu rĩ, hallelujah, haleluya, tumekubalika. nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte. Now the Lord is saying, Rĩu Mwathani aroiga hapo nimekuelimisha mambo kadhaa hapo, hau nĩ akũruta maũndũ maigana ũna, Amen. that holiness atĩ ũtheru is our duty. nĩ wĩra witũ ũcio. Yes. Let us seek the holiness. Ke tũmathe ũtheru. Hallelujah. Oh Hallelujah. Jesus. Rahab was not holy, Rahabu ndarĩ mũtheru, but she was counted righteous. no agĩtuo mũthingu. Hallelujah. Haleluya. She was a prostitute. Arĩ mũmaraya, She was not holy, ndarĩ mũtheru, but by her acts no nĩ ũndũ wa ciĩko ciake rĩ, in the eyes of the Lord, mbere ya maitho ma Ngai she became righteous. agĩtuo mũthingu. Abraham Ibrahimu rĩ, was not holy by then, ndarĩ mũtheru ihinda-inĩ rĩu, and that's why the Lord instructed him, na Mwathani amwĩrire, walk with me and become blameless. twaranaga na niĩ na wage mahĩtia. Amen. There is a secret there. Hena hitho hau. God had already made him righteous, Ngai orĩ nĩamũtute mũthingu, but again he told him, no ningĩ agĩcoka akĩmwĩra, walk with me twaranaga na niĩ faithfully wĩhokekete and become blameless, na wage ihĩtia, and I will bless you. na nĩngakũrathima. Amen. Hallelujah. Haleluya. Now the righteousness of God Rĩu ũthingu wa Ngai rĩ, is here. wĩ haha. Amen. The righteousness of the Lord. Ũthingu wa Ngai, You are now all clothed with righteousness. nĩwothe mũmenyo na ũthingu, But this is the instruction now. no ũyũ nĩguo ũtaarani rĩu. Walk with the Lord and become holy. Twaranaga na Mwathani nginya ũtuĩke mũtheru. Walk with the Lord and become blameless. Twaranaga na Mwathani na wage mahĩtia. Ufikiane. Ũkinyanĩre Kwa Mungu. ũkinyanĩre kwĩ Ngai. Hallelujah. Haleluya. Now the Lord is Nĩ saying Mwathani aroiga, that many of us, aingĩ aitũ rĩ, when we believe, rĩrĩa twĩtĩkirie, rĩrĩa hatukukua werevu. tũtiarĩ oogĩ, We were not wise. tũtiarĩ oogĩ. Many people, Andũ aingĩ, that is what the Lord is saying. ũguo nĩguo Mwathani aroiga, Many people are not wise. andũ aingĩ ti oogĩ. When they came to meet with the Lord, Rĩrĩa mokĩra gũcemania na Mwathani, why are you here? nĩkĩ ũrĩ haha? Have you come to meet with the evangelist? Ũkĩra gũcemania na mũinjilisti, You have come to meet with the Lord who is in evangelist. ũkĩra gũcemania na Ngai ũrĩa thĩinĩ wa evangelist. Amen. So, with me without the Lord, We hatarĩ na Ngai rĩ, I'm less important to you. we ti wa bata harĩ we. Amen. But now I'm with the Lord. No rĩu arĩ na Mwathani, That's why I'm here before you. nĩkĩo ha mbere yaku. Oh yes. Hallelujah. Haleluya. We came to meet with the Lord. Tũkĩra gũcemania na Mwathani, Amen. We came to meet our Lord. tũkĩra gũcemania na Mwathani witũ, To heal us. nĩgetha atuonie, To heal you. nĩgetha akũhonie. Hallelujah. Haleluya. Amen. We came to meet with the Lord. Tũkĩra gũcemania na Mwathani, To heal our country. nĩgetha ahonie bũrũri witũ, To heal us. nĩgetha atũhonie, Amen. To heal our sons. nĩgetha ahonie ciana citũ. Hallelujah. Haleluya. Amen. But the Lord is saying, No Mwathani aroiga, many people who came to meet with the Lord, aingĩ mokĩra gũcemania na Mwathani rĩ, they were not wise. matiarĩ oogĩ, They were not wise. matiarĩ oogĩ. Hallelujah. Haleluya. Amen. Hata kama
tumesoma kiasi Onda kuthomete kiwako kigana atia. wenye they are privileged wamesoma. Ale mahetukanya wako mathomete. Kama mimi Otake. nimefika college. Nyakinyete college. That's why am I saying all this. Na icho kwa maundu ma mothe. But the moment nilitoka huko, Nuko ito bare umire kuuri. sikuwa mjanja. Dale mugi. I was not wise. Dale mugi. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. Bwana pe sifa. Wathani awoso. Amen. Hata Kiingereza hii na ubiri nayo Ona igoko kehuje na kiori. imetoka juu. Tumete igoro. Amen. Sikutoka nayo college. Kamira ito college. Hallelujah. Oh hallelujah. You are not wise. Niye kile mugi. We are not wise. Totiri ogi. Lord. Many of you wameenda hata secondary. Ai kenye mali kinya secondary. They are not wise. Tiogi. Jesus. That is what goes on. Uguru bya na pere. Oh, Jesus. God is saying that many people who he met, Atugero batuge shamanire nao ri. they were not wise. Matire ogi. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. Na ndio unaona Na chokoragirira. hizi kanisa za deliverance Makanitha mama okuri. wamesahau kuhubiri Yesu Nimarigere kuhujia Yesu. because deliverance. Deliverance. Okuri. Why are people being delivered every day? Ado marakorwo muthenya niki. Because the people who are there, they are not wise. Nito ndo ameko tiogi. Na uangalie sana. No shudiririe muno. They are not wise. Tie dogi. Bwana pe sifa. Wathani awoso. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. The people who came to the Lord, Ndobokie kwe mwathani ri. this is what the Lord found in them. Uguru mwathani akoreire thiini wao. They were not influential. Matiare ando mari no na hinya. Gumo igweta gumo. Hallelujah. Hallelujah. Tumie hiyo. Go Jessica. The people, the Lord, he came to fight them. Andu aka yokira gukora He found one thing. akori undu umwe. They were not influential. Chetu bana gumo. Hallelujah. Oh hallelujah. How are you being influential? Urage gumo atia. Huyu amekuja. Unioka. Babu wangu. Igukare. Ndiye alikuwa ameakwea, ndiye alikuwa chief, No ali chivo. ndiye alikuwa na ile mashamba makubwa Tuena na ida kayane nene. ya irrigation. Ishau irrigation. God did not fight such people. Kaida kori anu tasho. Whose their forefathers Ura ashari ya were watene. the chiefs, Mali mashivo. ministers. Ma ministers. Alipatana na watu maskini. Akorane na andu athini. Hata sifa yako haijatoka kijiji yako. Ona kuma kudumete itura riaku. Those are the kind of people the Lord he found. Ashina ndora mwathani akorire. Let us wacheni tufikirie pamoja. Reke twicirie hamwe uhoro ucio. Hallelujah. Oh hallelujah. The people the Lord came to fight, Andu aria mwathani okire gukora ri. he found one thing. Akori undu umwe. They are the weakest people. Ni andu aria ahothu muno. When the Lord came to find his people, Ego kiro sharia andu ake ri. he found the people who he is meeting. Akori andu acemania nao ri. They are the weakest Ni andu aria ahothu muno. among other people. Gatathi ka andu aria angi othe. The people who are so believing. Andu aria mari etikie muno. He did not find a rich man there. Ndakorire gitonga kuu. He did not find Ndakorire mtu ako na certificates. mundu ena ma certificate. How I'm wise. Uria ari muki. Kwa nini amfikirie maneno? Nikifuta chiria maundu macio. Tufikirie pamoja. Twicirie hamwe. That the people that Lord came to fight. Andu aria mwathani akorire ri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. They are not noble people. Ti andu mari igweta mari hinya muno. Noble people. Ti andu mari igweta muno. I tell you people, Ndamwire nyu andu they aya. are noble people. Kuna andu mari igweta muno. Amen. Kuna watu noble. Kuna andu mari igweta. Vile hata alizaliwa. Aureshari Wengine wao walizaliwa hata Karen. akage machari wa Gakani. Ile jina inaitwa Karen. Arake Kareni. Nyinyi hata wengine walizaliwa barabara. Ajira na mashiro barabara. Wakienda wakazaliwa kwa barabara. Uliona barabara magishero barabara.
Hata mimi nilizaliwa nyumbani. Wanakesha leo mushi. Sikuzaliwa kwa hospitali. Acha leo hospitali. The people that God came to meet with. Natoka kwa shawani na wale. Alipata they are the weakest. Hakuna dola hadi hinya muno. Wako na matabara. Mehunike matangari. That is what the Lord found. Mungu ndiye aliyekolile. I want you to look one day. Leo sio ndio domwe. Wakati utapaona crusade. Leo kuna crusade. Wenye ufanya crusade. Labda kama crusade. Nitataka utafute watu wenye wako kwa crusade. Neke ndo story ile mwanadamu wako crusade ile. Mwenye kona koti meinama hivi kwa crusade. Wale wote na macho crusade ile. Hallelujah. Hallelujah. Hautaona ati mtu amechika fuko hivi za gari kwa crusade. Bora mnasha mtu angalio wale crusade ile. I'm very serious. Hii vitu hautaona. Ndio wa maomba ndio na maodo mashio. Consider again. Chorani leki. When Jesus came to meet the rich man, the rich boy, he was a rich boy. Okay, chamani na mwanake anagetoka. Rich boy. Huyo mwanake shogetoka. He told him, akimwela okoka. Onoka. Akamwambia, "Oh, Yesu, unajua mimi nimefunzwa hii maneno. Kwanza niingia secondary. Wewe ndio mtu mbaya. Na niingia Sunday school. Kuma Sunday school. Nimeisoma. Baada mudhomithie. Hey, amesoma. Yaromete. The rich boy. Mwanake anagetoka. Yesu akamwambia tena. Yesu akimwela leki. Sifanye hivi basi. Ndogekio ule wewe. Si utoe utajiri wako usaidie maskini. Ndokiruta toka hakutegia nini. Ndio sasa ukue perfect. Leo tukamkunya nero. Sababu hii maandiko uko nayo kwa kichwa. Kwa maana mokiokore. Sasa toa pesa zako uwe perfect. Utaido shakuru tukamkunya nero. Alifanya nini? Akili yake alimwambia, "Oh, amoria. acha ikae hiyo wokovu." Leo tuano kesho ikale. Alikataa crusade. Akirega crusade. That is what happens. Ogo ndio ukoragwo. Na si ati Bwana anachukia matajiri. Na tete mwana na vile toga. But this is the word, these are the words that he said. Nwishishiwo ile augire. It is better for a camel Nyogo mwana kamera to go through the eye of a needle tonyere ilima ya shida no. than for a rich man to enter in the kingdom of God. Lokirage toga kingiro za makine wa Ngai. Why did he say those words? Augire shiwo shereki. Ufalme wa Mungu, acha nimwambie. Udhamaki wa Ngai leka ite mwele. Vile ni watu hubadilika. Tena ndo magaro rokaga. Vile ni watu husahau. Tena ndo mariga na geru. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Umaskini hutafutwa na maskini. Ufalme wa Mungu hutafutwa na maskini. Udhamaki wa Ngai kumshara pili ndio. Hallelujah. Hallelujah. Ufalme wa Bwana Udhamaki wa Ngai hutafutwa na maskini. uchara ya deni. Tajiri akikuja kutafuta ufalme wa Mungu, Toga kile kwa ushere udhamaki wa Ngai anakuaga na conditions zake. akoragwo na masharti make Kwa Mungu, kwa Ngai. nitaokoka hivi Nikuhonoka o na niokoke hivi. na honoke o. Hapa sitaokoka. Haha ndikuhonoka. Let us concentrate please. Reke nduthikiraniririe. Abieni shetani amuache sasa. Yeye shetani amutige riu. Ndio tuweze kusikia hii maneno ya Mungu. Ndio tuweshushe. Tafuta ufalme wa Bwana, Toga ikio udhamaki wa Ngai wanakuaga na masharti kwa Mungu. uko na masharti mbele ya Ngai. Lakini wakati maskini anatafuta ufalme wa Bwana, Wale mumini anayema udhamaki wa Ngai ri. he humbles, Niko yenyi hagia. he cries to the Lord. Niko na ya Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. This is what the Lord is confessing. Ori go magani aroika. The people who came to the Lord, Nabo kiekwe mwaganini. who came to meet the Lord, Wakaosemani na Ngai. this is what the Lord found in them. Ori magani akoria thina wao. They are the weakest Ni andu aria omuno. among the people. Gatati ka andu aria kiothe. They are the poorest. Ni andu aria thini muno. They were not influential. Cheto mare na kumo. Ati mimi nilizaliwa. Ni ndaciarirwo. Alikuwa counselor. Ari kachura. Alikuwa minister. Ari minister. Oh, Jesus. Alikuwa chief. Ari chifu. Hiyo maneno yote watu wengi hawakukuwa nayo. Maundu macio mothe andu aingi matiari namo.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. But the Lord is saying, No mwana aroika. to show his power, Leo nani hinya wake. he must use the weakest people. No ginatumira ndio ya hudhu muno. He must use the non-influential people. No ginawe ndo matare kumo. He must use the people who are weak people. Ahudire adore ahotho. That is what the Lord does. Wuri mwana ni kaga. Hallelujah. Oh, hallelujah. God is saying, Kaire kugaroika. he used the very despised people. Atumagira adore ahodhie muno. The despised people, Aria ahodhie muno. they are becoming the instruments of God. No matukaga indo cia Ngai. In his richness, Thĩinĩ wa ũtonga wake, he uses some people to become the instruments, ahũthagĩra andũ a matuĩke indo ciake. that he can bless a poor person. Tigetha ang'arathima mũndũ mũthĩni. That the kingdom of God, Tũthamaki wa Ngai, he uses the despised people hũthagĩra andũ arĩa nyarare mũno. wapate huo ufalme wa Mungu. Nĩgetha megwate ũthamaki ũcio wa Ngai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Then he puts those people in shame. Nĩacoka aconorithia andũ acio angĩ. Those people who are brought up in richness. Arĩa marereirwo ũtonga-inĩ. Those people who came with big names. Arĩa mokire na marĩtwa manene. He put them to shame. Akamaconorithia. Hallelujah. Hallelujah. Because they hawezi kuokoka sababu ya huo utajiri. Nĩ tondũ matitũhota kũhonoka tondũ wa ũtonga ũcio. Hawezi kuokoka sababu ya hiyo jina yao. Matitũhota kũhonoka tondũ wa rĩtwa rĩu. But this is the deliverance of God now, Ũyũ nĩguo ũkũri wa Ngai rĩu. Amen. which we need today. Ũrĩa tũbatarĩtio nĩguo ũmũthĩ. We need this deliverance. Tũrabatara ũkũri ũyũ. Because the Lord, hallelujah. Hallelujah. Amen. Kama unanisikiza sema hivi. Angĩkorwo ndũraigua ũgaimenya korwo ndũramũigua. Can you understand? Tageria ũtaũkwo. God is using the weak man Ngai arahũthĩra mũndũ ũrĩa mũhũthũ. to shame those people who say they are strong Nĩgetha aconorithie mũndũ arĩa marĩ hinya. and they hate the Lord. Na nĩmathũire Mwathani. Oh God. He is using the people who are non-influential. Arahũthĩra andũ matarĩ ngumo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So that you can become influential too. Nĩgetha we ũgĩe ngumo nawe. You can become influential. Nĩgetha ũgĩe ngumo. Oh yes. You can become. No ũtuĩke. You can be influential. No ũgĩe ngumo. God called you when you are weak. Ngai agwĩtire rĩrĩa warĩ mũhũthũ. Very weak. Mũhũthũ mũno. Hata ukiulizwa budget ya kwako Ona ũngĩrĩ bajeti ya gwaku rĩ, Kenya umenunua kĩrĩa ũgũrĩte rĩ, hata haijafikisha ngiri 10. ũratikirĩtie ngiri 10. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na wale wakubwa No arĩa anene. unasikia nyumba imebeba milioni kama 10, Ũiguaga nyũmba ĩkũte milioni ta 10. lakini nyumba yako imebeba ngiri 5. No nyũmba yaku ĩkũte ngiri 5. You are very weak. Wee mũhũthũ mũno. Wakipita na gari kwa barabara, Makĩtuka na ngari barabara rĩ, the pavements zikatengenezewa wewe. tũcĩra twakando tũgĩthondekerwo we. Kuwe na njia hii Kũgĩe na njĩra ĩno wenye wamejiweza, ya andũ arĩa mehotete, na kuwe na njia ingine na kũgĩe na njĩra ĩngĩ wenye wanatembea wasigongwe na hiyo arĩa gari marathiĩ na magũrũ matikarikwo. kubwa. Ũngĩkĩra nyũmba icio nene rĩ, Kumetengenezwa nĩguo thondeketwo gazi za watu wenye wanajiweza miguu, ngathĩ cia andũ arĩa marahota magũrũ. lakini wewe hujiwezi, unatengenezewa kako flat. No wewe ũtahotete wathondeketwo gaku karĩ flat. There is deep, kumewekwa mipaka, Nĩgwĩkĩtwo mĩhaka, kwingine kumewekwa lifts, kwĩngĩ gwĩkĩtwo lift, hao wengine watembee. acio angĩ mathiĩ na magũrũ. That is how it is. Ũguo nĩguo kũrĩ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sio mimi nimeandika hii maneno. Tiwe wandĩkĩte ciugo ici. Again, the Lord is saying this. Nĩgĩmũthĩ nĩareka ũũ. The people who are weak Andũ arĩa ahũthũ rĩ, are
are the people he found in the ministry. nĩ andũ arĩa akorire ũtungata-inĩ, The people who are not influential arĩa matarĩ ngumo-rĩ, are the people he found in the ministry. nĩ andũ akorire ũtungata-inĩ, The people who are not strong andũ arĩa matarĩ hinya-rĩ, ndio alipata kwa huduma. nĩ akorire ũtungata-inĩ, Jesus. Those people. andũ acio. But the Lord is saying No mũthenya koiga he is the one promoting them. nĩwe ũramahaicia ngathĩ, He is the one promoting those people. nĩwe ũranenehia andũ acio. Amen. In short, they are his people. Na njĩra nguhĩ nĩ andũ ake. Those are his people. Acio nĩ andũ ake. Hallelujah. He is the one promoting them. Nĩwe ũramahaicia ngathĩ. Why? This is the question now. Nĩkĩ kĩrĩkĩo kĩũria. So that when you boast, Nĩgetha rĩrĩa wetĩa-rĩ, you will not boast because of your big families. ndũgwĩtia tondũ wa bamĩrĩ yanyu nene. When you boast, Rĩrĩa wetĩa-rĩ, you will not boast sababu uko na mavazi mazuri. ndũgwĩtia tondũ na nguo njega. Oh, Jesus. We shall boast because of the Lord. Ndũgwĩtia nĩ tondũ wa Mwathani. In short, we shall glorify the Lord. Na njĩra nguhĩ kũmũgocithia Ngai. How many want to glorify the Lord? Nĩgetha kũmũgocithia Ngai. Amen. Not this. You keep when you are so weak. Ta ũkuo wokire ũtarĩ na hinya. Mambo mengine Bwana haubaki sio kuumba. Maũndũ mangĩ Ngai ti kũmbombaga. Alisema kuwe na mwangaza. Augire kũgĩe na ũtheri. Let there be light. Reke kũgĩe na ũtheri. Ukapata mwangaza. Gũkĩgĩa ũtheri. Let there be trees. Reke kũgĩe na mĩtĩ. Ikaanza kujaminate. Kĩambĩrĩria kũmera. Let there be water. Reke kũgĩe na maĩ. Even now the Lord is saying, O na rĩu Mwathani nĩaroiga. let there be. Reke kũgĩe. Amen. Thank you, Jesus. Let there be. Reke kũgĩe. I'm declaring now Nĩkuo ndĩrauga rĩu. in the name of the Lord. Rĩu rĩtwa rĩa Mwathani. Let there be. Reke kũgĩe. Let there be. Reke kũgĩe. Amen. I'm speaking the words of God. Nĩkuo ndĩarĩa ciugo cia Mwathani. I'm not prophesying. Ti kũratha na ratha. All people are prophesying. I prophesy. I'm not prophesying because I've not received that grace to prophesy. Amen. But I'm speaking in the name of the Lord. As a servant of the Lord, let there be. Kama Mungu alisema hivyo, let there be. Hallelujah. I'm pleading the church. Today I'm like talking. Hallelujah. Amen. Wait upon the Lord. Amen. I'm begging you. Amen. Wait upon the Lord. Amen. Wait upon the Lord. How many will wait upon the Lord? Let us wait upon the Lord. People who believe, let us wait upon the Lord. And those who are sinners, let them continue to sin. Those who are wicked, let them continue to become wicked. But as for us, let us wait upon the Lord. Let those wenye wanakula raha waendelee kukula raha zao. Wenye wanataka dhambi kila siku, kila jioni, waendelee kufanya dhambi. But for us, we are waiting upon the Lord. Let us differentiate those two things.
Those who are sinners, arĩa ehia-rĩ, those are the ones that are prophesied in the book of Revelation and acio nĩo mathĩtwo ibuku rĩa kũguũrĩrio the book of Daniel. na ibuku rĩa Danieli. God is saying this, Ngai aroiga ũũ, many people andũ aingĩ-rĩ shall be made spotless. nĩ magakorwo matarĩ kaũgũ, They shall be made. nĩ magatuo andũ matarĩ kaũgũ. Many people Andũ aingĩ shall be refined. nĩ magatherio. That is a promise. Kĩu nĩ kĩĩranĩro. Hallelujah. Haleluya. Amen. That many people Andũ aingĩ-rĩ shall be refined nĩ magatherio, and be made spotless. matuo matarĩ kaũgũ. Who are those people? Andũ acio nĩo a, It is us we are believing. nĩ ithuĩ tũretĩkia. Amen. Kama unajua ukibelieve unafaa hata useme ni mimi. Amen. Nĩwona ũngĩtiga uge nĩ niĩ, amen, Unapokea unasema ni mimi. ũkauga nĩ niĩ. Amen. That is a promise. Ũcio nĩ ũrathi. That many people, Andũ aingĩ-rĩ, I like this promise. nĩendete ũrathi ũyũ mũno. They shall be made spotless. Nĩ magatuo matarĩ kaũgũ. Oh, Many people shall be revived Andũ aingĩ nĩ magatherio before the day of the Lord comes. mbere ya mũthenya wa Mwathani ũkĩte. Amen. Kwa hivyo hata hivyo tunajiona tukiwa hapa. Koguo nĩguo tũrona twĩ haha-rĩ, Hii sio tu mwisho. haha tiyo mũico. Kuna watu wengi sana hata kama hata kuja huku. Kwĩna andũ aingĩ mũno makwendaga gũka gũkũ, They shall be revived and be made spotless magatherio na matuo andũ matarĩ kaũgũ before the day of the Lord comes. mbere ya mũthenya wa Mwathani ũke. Oh, yes. Hallelujah. Haleluya. Amen. Again the Lord continued to say, Mũthenya mbere na kuga, but those people who are wicked, no arĩa aganu-rĩ, they shall continue loving wickedness. magathiĩ na mbere na kũruta waganu. They shall continue Magathiĩ na mbere making wickedness. gwĩka maũndũ ma waganu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. But who are those people who are being revived, No andũ matherio nĩ arĩkũ? who are being made spotless? Na matuo matarĩ kaũgũ. It is you people. Nĩ inyuĩ andũ aya. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. It is you people. Nĩ inyuĩ andũ aya. It is you the church. Nĩ inyuĩ kanitha. It is us. We are being made spotless. Nĩ ithuĩ tũratuo andũ matarĩ kaũgũ. Amen. Because when you entered here, Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire gũkũ, ulikuwa na madoadoa nyingi sana. warĩ na maũgũ maingĩ mũno, maroro maingĩ. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ulikuwa umebeba dhambi. Wakuĩte mehia. But as the days goes on, No ũrĩa matukũ mathiĩ na mbere-rĩ, hata wewe ujisikii, you are being delivered. ona ndũraigua nĩ wathiĩ ũgĩkũragwo. You are being delivered. Nĩ wathiĩ ũgĩkũragwo. You are being delivered. Nĩ wathiĩ ũgĩkũragwo. You are being delivered. Na ũrathiĩ ũgĩkũragwo. Before the day of the Lord comes, Mbere ya mũthenya wa Mwathani ũkinye, we shall all be spotless. twakorwo ithuĩ tana kaũgũ. Amen. We shall all be blameless. Twakorwo tana kaũru ithuothe. Hallelujah. Oh, haleluya. Amen. But some people, No na andũ angĩ-rĩ, those who are wicked, arĩa aganu-rĩ, instead of knowing the Lord, andũ a kũmenya na Ngai-rĩ, instead of coming to the Lord, andũ a kwĩ Mwathani-rĩ, watajiingiza kwa dhambi zaidi. makaingĩria mehia-inĩ o mũno. Zaidi. O mũno. Zaidi. O mũno. Oh, Jesus. But for the church of the Lord, No nĩguo kanitha wa Mwathani, it is being refined. nĩ gũtherio, gũtherio, Refined. gũtherio. Being made Amen. spotless. Ũgatuo ũtarĩ na kaũgũ. Hallelujah. Oh, haleluya. Now the Lord is saying, Rĩu Mwathani nĩaroiga, many of you, andũ aingĩ anyu we were weak. twarĩ ahũthũ. But God Oh, chose Jesus. the weak people No Ngai aithũra andũ arĩa ahũthũ to glorify His name nĩgetha gũcirie rĩĩtwa rĩake. and to put to shame Na nĩgetha aconorithie those who say, I'm rich, na atakagi Mungu. arĩa mauga ndĩgĩtonga na matiendete Ngai. Those who say, I'm rich, and they do not glorify the Lord. Arĩa mauga ndĩgĩtonga na matigociragia Ngai. If you are rich, then glorify the name of the Lord. Koe mũtongu rĩu gũcirie rĩĩtwa rĩa Ngai. If you have a big name, then glorify the name of the Lord. Na koe na ngumo nene gũcirie rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hallelujah. Oh, haleluya. Thank you, Jesus. The tail of that word, the end of that word, Mũico kĩrĩkĩro gĩa kiugo kĩu. therefore, as it is written, let him who boasts
boast in the name of the Lord. Otandikitwo rogwetea ri nete tondu wa Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Kama mimi evangelist, Otamwinjilisti. I will boast. Yagwetea. I will boast because of the Lord. Yagwetea ni tondu wa Mwathani. Because the time I came to the Lord, Aina ndokia kwa Mwathani ri. sikuwa ninavaa mavazi zao, Dauga nguo chega. sikuwa naishi maisha sawa, Ikora mukorera but the Lord has changed me. So I cannot boast. Mungu ndagetea. Amen. Wazazi wangu, Aciari yakwa. watu wetu, Andũ aitũ. hiyo ndio sasa shida iko sasa. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho rĩu. Wengi wenyu mnabarikiwa, Andũ aingĩ anyu nĩ mũrathimagwo. na wakati huo mlikuwa mnachukiwa na watu wenu, Na hĩndĩ ĩyo mwathũrĩtwo nĩ andũ anyu mũno. mnabomolewa hata nyumba, Mũkamomorerwo nginya nyũmba ciao. mnachomewa nyumba. Mũgacinĩrwo nginya nyũmba. Sasa ukitajirika, Rĩu watonga rĩ. sasa hata utaanza kusaidia watu wenu. Sawa. Ona ũkwambia ũteithia andũ anyu mũno. Oh God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Sasa hauko unapendwa. Twendagwo. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Fanya worship. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hata ingine hapa anasema walitupwa kitambo. Ona angĩ moga nĩ mateirwo tene. Sasa ukibarikiwa, Nĩ warathimwo rĩ. sasa ati uonyeshane. Atĩ rĩu wonanie. Mimi ndiye huyu. Nĩ niĩ ũyũ rĩu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hata unaenda kutafuta watu Githiro na ujui hata kama kuna watu Githiro. Ona wali wenda andũ Gĩthiro andũ kare kũrĩa andũ na kũu Gĩthiro. Ati wenu Atĩ anyu. unarudi Matimathera. Ũgĩgacoka atĩ mathĩra. Ati you are glorifying Ũragocithia your people. andũ anyu. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama watu watakubalia hiyo sasa. Ndika andũ magwĩtĩkania na ũhoro ũcio rĩu. Kwa nini tusibarikiwe? Nĩkĩ tũrathimwo. Tutukuze Bwana. Tũgocithie Ngai. Amen. As it is written, O tũrĩa kwandĩkĩtwo. Oh God. let him who boast in the name of the Lord. Reke kwĩraha erahe tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Because by that name, Tondũ wa rĩtwa rĩu rĩ. walikuwa wamekutupa ati wewe unakufa. Nĩ waũtetete wewe wa gũkua. But the Lord brought you back to life. No Mwathani agũcokia muoyo. We should glorify the Lord. Na kũgocithia Ngai. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. My brother, let me tell you. Mũrĩ nĩtũreke ngwĩre. Ubarikiwe. Ũrathimwo. Glorify the Lord. Gocithia Ngai. Usirudi kwa watu. Tũgacoka kũrĩ andũ. Niwe mimi huyu. Nĩ niĩ ũyũ. Nani alikuwa ananiambia unifanye hivyo? No akoraga ũnjĩka ũguo. Nani alikuwa anakwambia sasa sinaona? Rĩu nĩ ndũragĩkĩona. Angalia. Rĩu tarora. Nilikwambia turudiane ukakataa. Ndakwenda ũcoka ũkĩrega. Angalia sasa. Rĩu takĩrore. Mungu hataki hiyo. Ngai ndarenda ũguo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana hataki hiyo. Ngai ndarenda ũguo. Bwana wasikupende wakati uko chini. Maraga gũkuona nĩ kĩrĩrĩa wĩ thĩ. This is not revenge now. Gũkũ tikwĩrĩgĩria. It is a command of God. Nĩ wathani wa Ngai ũyũ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ati sasa naweza waita kujeni tuketi mahali tukule sasa. Ndio metere gũka itũikare handũ tũrĩe. Sababu mimi niko na pesa sana. Ndona tũmaica rĩu. That is a mistake now. Macino mahĩtia. Wanafaa wakuone. Magĩrĩire makuone. Amen. Waseme ndio huyo. Nĩ ũrĩa. Hallelujah. Hallelujah. Ndio huyo. Oh, Hallelujah. Hallelujah. Sio wende kwao. Tũthiĩ kũrĩ o. Hallelujah. Hallelujah. Nimeongea ukweli. Arioma. Wenye atakataa shauri yako. Ũrĩa ũkũrega nĩ aregene hake. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Some of us, Aingĩ aitũ rĩ. many of us, Aingĩ aitũ. we were not influential. Tũtiarĩ andũ marĩ ngumo. But because of the Lord, Na tondũ wa Mwathani. believe God, not me now. Ĩtĩkia Ngai rĩu tiwe. Believe God, you can become influential. Ĩtĩkia Ngai no ũgĩe ngumo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hamuamini hiyo? Mũtiĩtĩkia ũguo. Angalieni na huko, akiteni kuangalia site na site. Chũthĩrĩria na gũkũ mbere. Ĩkũrora mĩena. Hallelujah. Hallelujah. Haukuwa na jina kubwa. Ndwarĩ na ngumo nene. Amen. Sasa wewe mama Kiraka unajulikana ni nani? Wewe nyina kĩraka wĩkaine nũ? Hata
hata hatujui kama kuna mtu kama mama Kera. Ona tika kwa mtu nyina wake ranga. Hallelujah. Hallelujah. Isaac ni wewe unajua tu unaitwa Isaac. Isaka no nicho chitagwo Isaka. Unajulikana ni nani? Tuwekaine no. Ni ministry ya shule No ni ministry ya shukuru tu na ID na kibande. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wengine wanajulikana ni tax. Aikimwekane ni igoti. And many of you are not faithful to tax. Na igimutire hokakuhoro ino igoti. Hallelujah. Hallelujah. Because you don't have the name. Nitondwe na gumo. But let me use an example. Nweke wone muhiano. You can have a big name. No gena leto inene. Kusemekane Kwerekane. uniweke kama vile nasikia uniweke kwa Jona. Toreigwa ujige kwa Jona. Tuseme uniweke pale kwa Isaac. Ujige hale Isaka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jona si ati alikuwa amejenga hapo kwa barabara. Tore Jona ni wakati kitabu barabara. Lakini shamba yake ndio inasema maneno. No mugunda wake ni warakia. Niweke hapo kwa Jona. Ujige kwa Jona. Hallelujah. Hallelujah. Niweke pale kwa ule unaitwa aje? Utawo. Jina. Leto. We, matatu ujihawashi. Wewe matuko ujige hale hawashira. Big name. Leto inene. Hata kama sio hivyo, Unako tiuburi. kutokee kitoto kwa familia yako. Kumire mwana familia yaku. Afanye ujulikane. Atume wamenyekane. Amen. Let's go. Ule mtoto wa. Mwana ule wa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nasikia ati wakati Ruto alikuwa ameikia huko, Tenda Ruto okete guku. kuna mtu alipeana katoto kake. Kumuro ahendire kana gake. Kashiko hivi ni Ruto. Gakinyitwo ni Ruto. Sasa alikuwa anafanya Au wapi ni? hapa sheki yenye itaikia hapa. Shekira kuingira haha. But God had not prepared because he was not prepared to meet the Lord. No gai dahani ni ito dahani ni iyo shamania na gai. Kwa hivyo akaeka Kwa wakiwa sawa salibe mama. jamaa muriu. Because wakati hauko umefika. Kwa ile ya kinyete. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ikatoka ni kama nyama kutolewa kwa mdomo. Tako tuje kuinga makanwa-ini. Sababu alikuwa ameona kabisa ametajirika. Tora te au wewe ni atoka. Sababu ataandika check aseme haka katoto nimekasupport. Tora kwa kana shikiko mwana ule na mutirira. Hakuandika. No ndandikire. Na ni mkubwa. Na ni munene. Kwa nini? Niki. Yeye hakuwa amejitayarisha. Wete haliliye. Kama Yesu anaweza rudi, yeye hakuwa tayari anaweza enda na Yesu. Koro Yesu ni achokete ndagethire na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you people, Leke ite mwere atuaya. let us wait upon the Lord. Leke itweterere Ngai. Let us wait upon the Lord. Leke itweterere Ngai. Amen. We can become powerful people No tuke dumare hinya muno. because God bless people. Nitoka inyani magatu. God blesses people. Ka inyani magatu. Dakika tu akubless. No dakika tu akurani. Hallelujah. Hallelujah. Look now. So Let us consider now. Leke itucuraniro. Saul the king. Saul muthamakiri. He belonged to the family of Benjamin. Wale wa nyumba ya Benjamini. When God called Saul, Ngai yetire Saul ri. these were the words of Saul. Ici ni cio cia Saul. What? Me? Niĩ I'm the youngest. nĩ niĩ mũnini mũno. Our house is the youngest Nyũmba itũ nĩ o nini mũno in the house of Benjamin. thĩinĩ wa nyũmba ya Benjamini. Jesus. And Benjamin Na Benjamini rĩ is the weakest family in Israel. nĩ nyũmba ĩrĩa nini mũno thĩinĩ wa Isiraeli. How then God have chosen me to become the king of his Ũrĩa people? Ngai agĩthura mũthamaki wa andũ ake. Oh Hallelujah. Hallelujah. Listen now the story of Saul. Thikĩrĩria ũhoro wa Saul rĩu. When Saul was blessed by the Lord, Na Saul arathimĩrwo nĩ Mwathani because he was filled with the Spirit of God, twenĩirio na roho wa Ngai rĩ. na akaambiwa sasa tumia mikono yako vile unataka Na kutumia. kĩrahũthĩra moko maku na ũngĩhota kũmahũthĩra. Now, Rĩu kama ni utajiri mnahitaji, kũrĩa ũtonga mũrenda rĩ ushukiwe, upatiwe. ũheo ũharũrũkĩrio. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The spirit ya utajiri. Ũharũrũkĩrio roho wa ũtonga. The spirit ya utajiri. Roho wa ũtonga.
Na sababu sasa ni spirit ya umaskini uko na nayo. tondu roho muthini wina guo ri Sasa uweko spirit ya utajiri. wikiro roho tonga riu. Amen God. Sasa ni spirit ya ugonjwa niko nayo. Riu ni roho atwarite naguo. Sasa niweko spirit ya afya. Riu njikiro roho wa ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Spirit. Roho Mwekwe roho ingine sasa. wikiro roho ũngĩ riu. Amen. When Saul was blessed, Rĩrĩa Saũlũ arathimirwo ri akasema sasa ni wakati nijulikane sasa. tiga rĩu nĩ ihinda rĩamenyekane rĩu. Anaenda mahali anajenga manyumba ile kubwa athiĩ handũ haka nyũmba iria nene against the word of the Lord. mũgarũ na kiugo kĩa Ngai. Kwingine anafanya dhambi. Kũngĩ akehia. In short, he did not humble before the Lord. Na njĩra kwĩ ndenyihirie mbere ya Ngai. Now this is when the Lord said, Mwana ũmwe na akĩugire I regret nĩ ndĩrerira to bless this person. kũrathima mũndũ ũyũ. Why did the Lord regret? Ngai eririre nĩkĩ? God has been regretting. Ngai nĩakoretwo akĩrira The things I worry about, maũndũ marĩa God has been regretting. nĩakoretwo akĩrira o akĩrira. Oh, Jesus. He regretted Nĩeririre why he created a person. kĩratũmire ombe mũndũ. He regretted. Nĩeririre Sasa nishindwe. rĩu agakarigwo Ni nini ingekuwa kwa hii earth? nĩ ũndũ nĩkĩ gĩkoragwo gũkũ thĩ ĩno. Ni nini angeweka? Ni mbuzi? Nĩ mbũri angĩaigire kuo kana nĩkĩ? Ni ng'ombe? Nĩ ng'ombe. Because he have regretted creating a man. Nĩ tondũ nĩerirĩte tondũ wa kũmba mũndũ. He came to regret again Nĩeririre rĩngĩ because of blessing Saul. nĩ ũndũ wa kũrathima Saũlũ. Because Saul did not glorify the name of the Lord. Tondũ Saũlũ ndahocirie rĩtwa rĩa Ngai. Jesus. This message Ndũmĩrĩri ĩno concerns the people who are seeking the miracles of God. ĩkonainie andũ arĩa maratha ciama cia Ngai. You will get them. Nĩũgũciona. We shall get them. Nĩtũgũciona. Oh, Jesus. In fact, we are living because of the miracles. O maũ matũratũre tondũ wa ciama. Amen. We are living. Tũratũra Sababu nĩ tondũ wengine angekuwa ashakufa ni gonjwa, angĩ nĩmangĩkuta nĩ mĩrimũ. but God came and healed them. No Ngai oka akĩmahonia. So we are living because of the miracles. Tũratũra tondũ wa ciama. The Israelites Aisiraeli rĩ lived because of the miracles God performed in Egypt. matũndũ wa ciama iria Ngai arĩkire kũrĩa Misiri. That's why the Israelites lived. Nĩkĩo Isiraeli matũrire. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, Rĩu rĩ kuna kitu najaribu kumpindua, najaribu kuwapindua. kũrĩa ndwagĩrĩire kũmũgarũra. Sababu najua mtabarikiwa. Nĩ tondũ nĩ mũkũrathimwo As the times goes on, ũrĩa mahinda magũthiĩ na mbere. many of us we shall be blessed. Andũ aingĩ nĩmakũrathimwo. Amen. Don't take that glory Ndũkoe riri ũcio Jesus. uende kujitukuza kwa wenye walikuwa na kuroga. ũthiĩ ũkĩgocire kũrĩa makũrogaga. Kama ulikuwa unarogwa, Angĩkorwo nĩwarogagwo. usichukue huo utajiri Ndũkoe ũtonga ũcio. sasa uchukue fare Tũoe bĩa rĩu thiĩ. ukajitukuze huko. Kegocirie na kũu. Hallelujah. Hallelujah. Glorify the name of the Lord. Gocire rĩtwa rĩa Ngai. Jesus. Haukatai, Bwana hakatai uboast Ngai ndaragirĩrĩria wĩrahe ama ulinge, na wĩtĩe. but boast because of the Lord. No wĩtĩe nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Hata kama utapitia kwa ile barabara ukiona gari, Unakuwa kũruta barabara ĩna ngari rĩ. boast because I'm driving because of my Lord. Wĩtĩe nĩ tondũ atũthiĩ tondũ wa Mwathani wakwa. Amen. Na uweke music ya Mungu. Na ĩkĩrwo rwĩmbo rwa Ngai. Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. By the way, do you know Bwana fulfill some prayers? Nĩ Mwathani nĩacokagia mahoya mamwe. Hivyo tuki now Oh Jesus. I want you to guarantee you Arenda akuhakikishire ũũ. kama ombi yenye umeomba leo Mahoya marohoete ũmũthĩ. kuna moja itachukuliwa. Kũrĩ mũrĩko ũyũ. Amen. Hapo ni lazima. Hau no nginya. Hata mimi nimekuja kuona hivyo. Ona kĩrĩa nĩ Maombi yenye naomba mahoya marĩa hoyaga. Bwana anachukua kamoja Mwathani oyaga rĩmwe. kanafikiana. Rĩgakinyanĩra. Na ninaona hii ni majibu. Na kona rĩrĩ icokia. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. The prayers that you pray, Mahoya marĩa woyaga kuna moja inatimizwa. kũrĩ ĩmwe rĩhikagio. Thank you, Jesus. God hears the prayers. Ngai nĩaiguaga mahoya. Amen. Why? Nĩkĩ? It is automatically, No maoma as it is written, twarandĩkĩtwo that the angel of the presence of God, mũraika wa Ngai. listen, Thikĩrĩria. he takes the prayer, Nĩoyaga mahoya. he harvests the prayer Nĩagetaga mahoya of the believers, maetĩkia of the saints. ma theru. Hallelujah. Hallelujah. Saints. Andũ arĩa theru. He takes their prayers Nĩoyaga mahoya mao together with the incense hamwe na ũbumba Jesus. of his altar in heaven. kĩũngano gĩake kĩa igũrũ Zinapatiwa Bwana. ikaneanwo kwĩ Ngai. The bowl Bakũri holding the prayers, ĩkuĩte mahoya the incense na ũbumba together hamwe zinapeanwa kwa Bwana. ikaneanwo kwĩ Ngai. Mbona jibu lako? Mbona usipate jibu? Nĩkĩ kĩgirio gĩnaicokia? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kama wewe ni believer, mbona usipate jibu? Wewe mwĩtĩkĩre kĩgirio gĩnaicokia? Hallelujah. Hallelujah. Amen. How many want the Lord to answer them? Nĩaigana mana Ngai amacokerie. God will answer you. Ngai nĩagũgũcokeria. Amen. He will answer you Nĩagũgũcokeria in one way and the other way. na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Kwa hivyo ni jukumu yako, omba, Koguo nĩkĩo gĩa kuhoya. Amen. because God will take one of it. Nĩtondũ Ngai nĩakuoya rĩmwe rĩamo. God will take one of your prayers. Ngai nĩakuoya ihoya rĩmwe na macio maku Akupatie. na agũcokerie. Hiyo ingine akwambia ngojea. Rĩu rĩngĩ akwĩra terera. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. God is here. Ngai arĩ handũ haha. The Lord is here. Mwathani e haha. Bwana pea sifa. Mwathani agocwo. I am glorifying the Lord. Nĩaragociria Ngai. I'm advertising Nĩaragathĩrĩria that the Lord knows to bless. atĩ Ngai nĩoĩ kũrathima. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And He will bless you. Na nĩakũmũrathima. Amen. Those who will walk with the word of God, Arĩa magũtwarana na kiugo kĩa Ngai. walk with it, Twarana nakĩo. you shall be blessed. Nĩũkũrathimwo. Amen. Those who will believe Arĩa magwĩtĩkia our God, Ngai witũ they shall be blessed. nĩmakũrathimwo. Amen. That is what the Lord is saying. Ũguo nĩguo Mwathani aroiga.